Gĩkuũ kĩa mwana wa grade 9 ũrĩa wonekanĩte arengetwo ngingo thukuru-inĩ wa SDA taũni-inĩ ya Narok. Na kũringana na riboti ya borithi, kĩmwana gĩkĩ Caleb Orianto aronekana arekeirwo ũnyamũ ũyũ kĩoro-inĩ gĩa thukuru ũyũ na gũcokio ndomu-inĩ harĩa akomaga, na thutha wa arũgamĩrĩri kũmenya araguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Narok kũrĩa arakuire akĩrigitwo. Arĩa marekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ nĩ maugĩte thukuru ũyũ ũhingwo kuona ona arutwo me ũgwati-inĩ, kuona ndĩrĩ na ũgitĩri o wothe ta ũrĩa matarĩirie. Mimi kwa majina naitwa Wilfred Kerima, ni mkaaji wa hapa Narok, pia ni mzazi wa hii shule ambayo ni ya Narok SDA. Tumehuzunika asubuhi ya leo kupata kisa kuwa mtoto ambaye ni mtoto mdogo kuweza kutolewa ndani ya dorm, pelekwa kwa choo na kuweza kuchinjwa kama mbuzi. Hiyo kisa imetusangasha sana, lakini tukiangalia hii shule, kitu ya kwanza haina security. Watoto wanafaa kukua boarding, kwa sababu ukiangalia, ukitoka hapo kwa gate uangalie compound mzima jinsi mazingira iko, haifai watoto wetu wadogo wanakaa hii shule. Hii shule ifungwe kama wanataka serikali iweze kutusaidia, security iweze kutimizwa katika hii shule, watoto wetu waweze kurejea shuleni wasome. Kama haitawezekana, tuhamishe watoto waende shule zingine ambapo mahali tutapata security. Kwa majina naitwa Velma. Tumeshangaa sana kupata mtoto mmoja amekufa. Hii kitendo tumehofia sana. Mtoto atachukuliwa aje huko kwa choo achinjwe na arudishwe huko. Hatujui matron alikuwa wapi, patron alikuwa wapi. Sasa hii maneno acha tuachie serikali itusaidie. Esther Mbaka ũrĩa marigainie mũciĩ na aciari ake augĩte nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ ruo rũnene kũrĩ mũciari wake, na nĩ marahoya thukuru ĩmamenyithie kĩrĩa kĩrathire na mbere. Kwa majina naitwa Esther Mbaka. Mimi ni jirani ya huyu mtoto, tunaishi, tumelea huyu mtoto pamoja na wazazi wake, tuko kijiji moja. Huyu mtoto wetu tumejua ako shule, ako salama, lakini imekuwa ni kushangaa sana, maana tunaitiwa asubuhi kwamba mtoto amehaga na hatujui kwa njia amehaga ni yenye ni tatanishi kabisa. Tumefika huko mochari kuangalia mtoto amekatwa shingo, walimu wenyewe ndio wamempeleka mpaka huko mochari, wamehepa, hatujaelewa chenye kinaendelea. Kwa hivyo tunataka haki yetu itendeke, watueleze mtoto ameuliwa, amekatwa na nini, ndio haki itendeke, tupate amani. Mama ako huko analia, tumemwacha ako hapo, ako bila baba, ako mbali, mama ameteseka nao watoto ameng'ang'ana. Kwa hivyo shule itueleze mtoto amehaga aje. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, tũmũrĩke ciĩgiĩ ungumania kũrĩa gavana wa Bomet, Professor Hilary Barchok, nĩ atũngĩtio igũtha inene na igoti inene thutha wa rĩo kũng'athia kũruta watho wa kũgiria kamĩtĩ ya EACC kũmũikia ngono. Barchok gũthiĩte igoti-inĩ agĩtetia mwerekero wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP kwendekithia aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango cia ngukumio. Mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye oigĩte cira ũcio nduma na ũritũ wa gwĩtiria mahĩtia marĩa gavana ũcio aracukĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya EACC. Maya magĩthiĩ na mbere, nake ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Bungoma, Wycliffe Wangamati, nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri wabici-inĩ cia EACC. Wangamati aracukĩrwo mahĩtia ma ngukumio rĩrĩa atungataga ta gavana wa kaunti ĩyo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩwe ũrendekithirie gavana ũcio wa tene onake ahingũrĩrwo thitango icio. Ceceni hakuhĩ nawe. Ajumbe mbunge-inĩ ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte matiracoka na thutha mĩto-inĩ yao ya kũhagũra gavana Johnson Sakaja. Maracukĩra Sakaja mahĩtia ma kwaga wĩigĩrĩrĩki, ungumania na kũremwo gũtungatĩra mũingĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene. Na njumbe makĩria ma 70 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra irore ciao nĩguo gũkinyanĩria ndereti ya kũhamũrithia gavana Sakaja. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ gĩikaro-inĩ na njumbe acio, tũnyitanĩre nake tũthiĩ kana tũmathikĩrĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Geithĩka, Jathan. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge tũgagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa arũgamĩrĩri a wadi thĩinĩ wa mbunge ĩno mũthenya ũmũthĩ macemanĩtie makiuga atĩ cigana nĩ cigana, kũrĩa makiuga atĩ nĩ makĩrogotete irore cia gũkorwo makĩhagũra gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja. Na haha ndĩna amwe a arũgamĩrĩri a wadi thĩinĩ wa mbunge ĩno magĩtũtarĩria nĩkĩ gĩtũmĩte makĩrakare na nĩkĩ na nĩ mahĩtia marĩkũ makiuga no nginya Sakaja akorwo akĩinũka. Mheshimiwa, twambie marĩtwa maku na kũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Carrington Heho, nĩ ndũgamagĩra wodi ĩtagwo Njiro thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. O ũrĩa mũĩ, Kasarani nĩyo constituency ĩrĩa nene mũno, koguo nginya wodi iria ithuĩ tũkoragwo tũkĩ represent nĩ nene mũno. Ũndũ wa kerĩ, twaiga nĩ tũkoretwo tũkĩhe budget governor budget ĩngĩkinyia ciringi birioni 120. No maũndũ-inĩ macio mothe, wĩra ũrĩa angĩgocithia naguo nĩ kuga nĩ arĩhaga mĩcara na kuga atĩ arĩhĩte aruti a wĩra, nĩo developers na contractors, mirioni 300. Mbeca icio ciothe ingĩ ciothe rĩ, tũroria cithiĩte kũ? Gwakinya nĩ ũhoro ta wa bursary, nĩ twamũheire kĩndũ ta mirioni 800 nĩguo akorwo akĩ distribute bursary. Mwaka mũgima nĩ aregire kũ distribute bursary, akiuga atĩ we kĩhotithia gĩa kwaga kũheana bursary atĩ kwarĩ nĩ ũhoro wa circular. No circular yaumĩrire andũ marĩkĩtie kũhĩtũka tamu ta 3 nĩguo circular yaumire. Makĩria macio atĩ nginya mheshimiwa ũgĩtwara marĩtwa maku na kũrĩa ta ingĩ ũkĩrũgamagĩrĩra na ta ingĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩ mwendaga kũingata gũtũma Sakaja akĩinũke? Njĩtagwo Karis, kuma wodi ya Ruai, wodi ĩrĩa nene Nairobi, kilomita 100 squared, na ĩna andũ makĩria ma 600,000. Niĩ ũrĩa ingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twathurirwo nĩ wananchi mena mwĩhoko mũno. Wanjikũ arĩ na mwĩhoko tũmarutĩre wĩra na nĩkĩo matũthurire, no gũtingĩtuĩka tũrathurwo nake Sakaja no kũiya mbeca. Ta wodi yakwa ya Ruai nda proposete tũheo matawa 1,400, no rĩu ndĩraheo matawa 5 kuma Chokaa nginya thiĩ ũgwĩkĩra matawa 5 kũ? Na atumia kũu no kũhũrwo marahũrwo tũhiũ na magĩitagwo nĩ aici, no mũthenya nĩ kũraiywo nĩ ũndũ kwĩna nduma. Kwandĩkithĩtio OB makĩria ma 200 wodi-inĩ ya Ruai nĩ ũrĩa andũ marahũrwo ngeta nĩ aici. So niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo tũnyitanĩte na waheshimiwa wenzangu, Sakaja ainũke, tũmũhĩtũkagĩria budget, gũtirĩ bara ona ĩmwe, gũtirĩ ona inji ona ĩmwe Ruai ya tamaki. Ng'ang'a Njũgĩ no akĩiguĩra mamwe ma mateta marũgamĩrĩri a wandi gũkũ Nairobi makiuga atĩ no nginya Gavana Sakaja akorwo akĩinũka nĩgetha wĩra gũkũ ũkorwo ũkĩrutĩka. Ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Tũingĩre Naikuru kũrĩa wagagu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ matũũra-inĩ ma Tipis na mũico wa rami gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na ona thengia wa mũkana wa kafyu kũgathĩkwo hwaĩ-inĩ wa ira, nyũmba ingĩ 3 nĩ imundirio mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa mũico wa rami. Na mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ aratongoria mũcemanio wa kĩũgitĩri ũrĩa ũrehete hamwe athuri a ikundi iria cirokanĩrĩra. Mwandĩki witũ Robert wa Maina arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kuo tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana. Geithĩka Robert. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ itũũra-inĩ rĩa mũico wa rami. Gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, na kũrĩa kũraire wagagu mũnene, na ndagĩka-inĩ ĩno hũrĩte kambĩ mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũmundirio ũtukũ. Na ũyũ nĩ mũciĩ ũmwe gatagatĩ ka mĩciĩ 3 ĩrĩa ĩcinirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, thutha wa ngucanio gatagatĩ-inĩ ga ikundi 2 iria iragĩũkanĩrĩra mwena ũyũ. Na ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe a aikari gũkũ, tũigue kũraire atĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũkĩanjia na marĩtwa. Marĩtwa makwa nĩ Virginia Wangui, ndĩ mũikari wa gũkũ itũra rĩa Kahuho mũico wa rami. Nĩ tũrakorirwo na thĩna kuma ira, andũ nĩ maracinĩirwo nyũmba, koguo andũ matiraire kwao. Ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcokera na nĩ tuonete thĩna mũno tondũ andũ matirĩ na wĩikaro. Na hihi kũracinĩrwo mathaa marĩkũ na mũraire atĩa? Kũracinirwo mathaa ma thaa 11 na andũ nĩ marageririe gwĩthara, matiraire kwao, nĩ marathire mwena ũrĩa wĩna hihi security, kũu nĩkuo marathire kũrara, matiraire na thayũ. Nĩ ndona hihi mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere wa ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mĩena yerĩ ĩrĩa ĩragĩũkanĩrĩra. Hihi ũgitĩri nginyagia ndagĩka ĩno ũhana atĩa gũkũ mũico wa rami? Kwa ihinda rĩrĩ kwĩna thayũ, ona gũtuĩka tũtingiuga atĩ thayũ nĩ ũcokete, nĩ tondũ thirikari no ĩgũcoka ĩthiĩ na kũrehwo ũtukũ. Ũguo no tũhoe ona borithi, tuongererwo borithi, police station ĩrĩa twĩnayo yongererwo thigari nĩgetha andũ magĩe na thayũ. Thank you. Nĩ ngatho acio nĩ aikari a mwena wa Kahuho Mau Narok gũkũ mũico wa rami, na nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo, kuona gũkĩrĩ na mũcemanio ũragĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka athuri a mĩena yerĩ ĩrĩa ĩragĩũkanĩrĩra. Na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ gũkinyĩria mũthenya wa ira nĩ kũrakorirwo gũkĩgathĩkwo curfew ĩrĩa nĩ ya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11, na mathaa macio nomo kũragĩkorirwo kũgĩtharĩkĩrwo. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Kahuho Mau Narok Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale athiĩte na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra akĩenda atiga wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũtutungĩire rũhonge-inĩ rwa SHA na atongoria mũng'ethanĩro moigĩte Duale nĩarahithĩrĩra ungumania kuona Kenya matirĩ marathererwo nĩ ũrĩa SHA ĩrutaga wĩra na mbunge a mwaho wa Kenya Moja moigĩte nĩmekwambĩka mĩhang'o ya kũngania thaĩri na muoroto wa kũhagũra Duale wona ambunge moima rũtha. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ atongoria ona mũingĩ kũrũmĩrĩra gũcukĩrwo ciĩko cia ungumania ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmĩtetera. The digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals and all the fake patients that are attempting to carry out fraud in our health sector. And I want to promise the people of Kenya, we have already closed close to 1,000 health facilities. Ambunge matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna maugĩte nĩ makwambĩka mĩtaratara ya kweheria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gĩtĩ-inĩ, makiuga ministry ĩyo nĩĩremetwo nĩ wĩra. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea hawa. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha Wakenya wakiwa hai. Ndereti ya ungumania thirikari-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga thirikari nĩ ĩremereirwo nĩ kũnina thĩna ũyũ. Tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu, kila kitu ni wizi. Na pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya WASU nĩ morotete ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩyo nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũmarutĩra mĩkana rĩrĩ marĩ mũgomo-inĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, moigĩte matira makio nĩ mĩkana ĩyo ĩndĩ nĩ nginya mone kĩhoto kĩao gĩa kũrĩhwo mĩcara ĩrĩa makoretwo makĩrandũra. Meranĩire gũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio makĩũria amemba ao kwaga kwenyenywo nĩ mĩkana ĩyo ĩrĩa ĩtanyĩte gũthatia mũgomo ũcio. Duncan Muhwana nĩwe mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ kĩa UASU kũrĩa Eldoret. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. I want to clarify to the Kenyan public, to all stakeholders of Moi University, that the staff of Moi University are on strike simply because they are asking for their unpaid salaries. My colleagues have already talked about the return to work formula. All the items in that return to work formula that relate to finances are in respect of salaries that have not been paid some 8 or so years ago. Because for the last so many years, we have not been earning our gross salary. We earn only net. Part of that salary consists of so many things which have not been met. We are not asking for any new terms. We are not making any new demands. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithuranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stress cigakũingĩra ũkarigwo nũ ũgũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie ĩ magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ ũthaka nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene. Tene no tũguta ũkoimagara, no rĩu kũrĩ indo nyingĩ irehakwo na imwe ciacio tũciĩtaga serum. Nĩ ngwenda ngwĩre ndũgateng'eranie na maũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrakorwo ũkĩmenya. Amu rĩ, angorwo nĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo serum, nĩ ĩbatiĩ kũmenywo yahakwo nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ thundo hihi iria twĩtaga acne, kana nĩ kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũtha, ĩ nĩ ũndũ wa tũmĩaka, kana nĩ gũtheũra ngothi tondũ gũkĩrĩ imwe ikoragwo irĩ thitu, to kuoya na kwĩhaka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyitio ũgeni nĩ mweri ĩmwe, mweri wa 9 mwaka wa 2025. Matukũ meragwo nĩ ngũrĩrĩri na maninagwo nĩ gũkĩa, na tũkagatha Ngai kuona atĩ nĩ atũkinyanĩirie mweri wa 9, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, na ũnjĩtĩkĩrie rĩu ngũnyitio ũgeni harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Ndĩrenda tũkwambĩrĩria na ũhoro wa mahoya, twĩneane kwĩ Ngai. No ũkorwo wĩ hau wĩna ibataro, wĩna ũndũ ũkwenda Ngai agwĩkĩre mweri-inĩ ũyũ wa 9, wĩna ũndũ ũracokeria Ngai ngatho igũrũ rĩwĩgiĩ, wĩna ũndũ ũrarũgama naguo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, mabataro macio mothe tũgwĩtĩkanĩria hamwe tũhoe, na no ũtũme request icio kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @InoroK kana @Mũturi wa Mũirũ kũrĩa gwa Facebook. Page ya Inooro FM nĩ ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored, ona arĩa me diaspora ona kũrĩa kwa YouTube, karibu sana, tũtwarane wega mweri ũyũ wa kenda, tũkĩhokaga Ngai, tũgĩtĩkagia Ngai nĩ egũtũrũĩra na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe, na tũkinyĩrie wega wake. Na rĩu ũhoro wanakinya hau, kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, kaba kwĩhoka mwathani, kaba gwĩtĩkia mwathani, kaba ona gweterera mwathani, na nĩgetha atũhotanĩre na atũrũmbũiye na atũnyamarũre. Ndĩrona acirika mongĩte mũthee Mwangi Njogo wa Icaga Cirũ aranjĩra ũhoro wa mweri 7, ona Julia nĩ tondũ ndona nĩambia gũtara thikũ atĩ no 6 ciatigana, na wĩ karibu mũno mũno makĩria. PCA Mirimani South Presbytery, Karen Central Parish, na family yakwa niĩ Mũturu wa Mũirũ nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa niĩ Reverend Mũturi wa Mũirũ, na rĩgakorwo kũrĩa PCA Karen Church ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub harĩa Karen Shopping Center. Nĩ Sunday ĩno mweri 7 mweri ũyũ wa kenda, na igongona rĩkambĩrĩria thaa 3. Ũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Ũka tũrahe mawĩko ma Jehova Sunday ĩno mweri 7 mweri ũyũ wa kenda, kwambĩrĩria thaa 3 kanitha-inĩ wa PCA Karen Church, ũriganĩtie na The Hub harĩa Karen Shopping Center, na wĩ karibu mũno, na woka nĩ ngakena na mahoya, na tũthiĩ na mbere na kũhoya ona kwĩra mwathani atũririkane. Na tondũ rĩu ndĩrenda tũhoe rĩ, ke twĩra mwathani ũrĩa tũkwenda. Ũyũ nĩ Ben Githae aka Mpendwa aka wa Daisy. Maya nĩ mabataro makwa mwathani, hingĩria hingĩria tũhingĩrie. Nĩndoka mbere yaku mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩria hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Igũrũ na thĩ nĩ nene mũno, na waciũmbire na kiugo kĩmwe. Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, manyitĩte hingĩria hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũrĩa tacio, rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. No nyende niĩ, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩrie Baba, hingĩria hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Nguo njega nyonaga ikĩhumbwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kwĩhumba cio, ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ndĩna mwĩhoko we, hingĩria hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende ũhe yakwa, ngĩtwarithia ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, tiga gũconokaga, maya nĩ mabataro makwa, hiũka hiũka, hingĩria hingĩria, ndũnyihanyihĩirwo. Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, hurũkĩte ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa. Ndũnyihanyihĩirwo we. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, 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 Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya nĩ mabataro makwa. Maya baba, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria we. Hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Maya baba we. Maya nĩ mabataro makwa. Maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria, Ĩ Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo, maya nĩ mabataro makwa. Na nĩ mũndũ ũrarehe mabataro make, nĩ mũndũ ũreneana mbere ya Ngai, nĩ mũndũ ũrera mwathani ndoka rĩu mwathani ĩtĩkĩra kũhingĩria mabataro makwa ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Karibu sana, twĩ mweri wa kenda na nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda, nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda, na twĩna ihinda rĩngĩ rĩega ona rĩa kũhoya Ngai na gũthaitha mwathani na kũmũmenyithia mabataro maitũ na kũmũrehera mabataro maitũ na kũmũhoya nĩgetha ona etĩkĩre gũtwana na ithuĩ mweri wa kenda. Twĩna ngatho nĩ mweri wa kenda, ona ningĩ kũmwĩhokera maũndũ maitũ mothe. Na nĩkĩo maandĩko marĩa megũtũtongoria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kerĩ rĩa Thamaki 19 mũhari, naguo tũgũthoma kuma mũhari wa 14 tũrĩkĩrĩrie mũhari wa 19. Second Kings chapter number 19 verse number 14 to verse number 19. Na maandĩko makoiga, nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra, akĩmaiga mbere ya Jehova. Nake Hezekia akĩhoera Jehova o hau mbere yake, akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega gũtũ we Jehova wĩiguĩre ũhoro ũyũ, racũria maitho maku we Jehova wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona ũigue ciugo cia Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti-itherũ Jehova thamaki ya Ashuri mananina ndũrĩrĩ ona mabũrũri macio, ona magaikia kana magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itikoragwo irĩ ngai cia ma, no no cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga, na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio we Jehova Ngai witũ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai o we wiki. Nĩ mũthamaki Hezekia, na ũngĩthoma kuma harĩa ibuku rĩrĩ rĩa thamaki wa kerĩ 19, na nĩ ũgũkora ũhoro ũcio nginya wa Senakeribu, na ũhoro wa ũhinyanĩrĩria, na ũhoro wa ũharagania, na ũhoro na wa ngai icio cia mĩhianano. No rĩu Hezekia ararũgama ithenya-inĩ, agathiĩ mbere ya Ngai akamũthaitha, akamwĩra mwathani wĩgocithie, wĩyonanie, maũndũ nĩ maingĩ matũkorete, twĩ hatĩka-inĩ, twĩ ũgwati-inĩ, twĩ thĩna-inĩ, nĩ tũkũninwo, nĩ gũgũthũka, nĩ tũgũthira mwathani. Mwathani ũka ũtũteithie, na nĩgetha andũ othe mamenye we nĩwe Jehova Ngai o we wiki. Na nĩguo ndĩrenda tũhoe mwathani mweri ũyũ wa kenda ũkeyonithanie, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ andũ mamakoretwo nĩmo, maũndũ nĩ maingĩ makorete andũ, maũndũ nĩ maingĩ marakũhatĩka makahatĩka, ona ciũria nyingĩ. Rekei tũthaithe mwathani tũnyihĩte, na nĩkĩo ngwĩire ũhoro wa mabataro maku rĩu matambũrũkie mbere ya Ngai. Ĩra mwathani maũndũ na maya na maya na maya. No igua Hezekia mũhoere wake marĩa mamakorete, ona ĩra mwathani maya na maya na maya na maya nĩ mangorete mwathani. Rĩu mwathani kĩndute moko-inĩ mamo, kĩndute mathĩna-inĩ maya mwathani. Reke ndũrĩrĩ cia thĩ imenye we nĩwe Jehova, wewe Ngai wiki, we nĩwe wĩkaga maũndũ manene, we nĩwe ũkũhotanĩra, we nĩwe ũgũtũhotanĩra, nĩwe ũgũtũrũmbũiya. Gĩũke mwathani, gĩũke no tũtoranĩrie, no tũhotanĩre. Gĩũke mwathani, no tũhe mweri wa kenda mwega. Gĩũke mwathani na maũndũ maitũ magĩre. Gĩũke mwathani ũtũhonie, ũtũhonokie, ũtũhotanĩre, ũtũteithie twĩgomanie mũtũrĩre, ũtũteithie tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo mathirĩ nĩ arĩa menamo. Mwathani ũtũteithie ona bũrũri wagĩre. Mwathani ona ũteithie andũ a kũrĩa Mau Narok, ngũĩ icio na mbara icio ciĩkuo ikinye mũthia, ona maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ. Na nĩguo ndĩrenda tũhoe twĩtĩkanĩirie hamwe. Nĩ tũgũkũgoca na tũgũtĩe na tũgũcokerie ngatho Ngai nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũmenyerera mwathani. Ona mwaka-inĩ ũyũ harĩa tũkinyĩte mwathani, ũkĩambĩrĩria Januari na ithuĩ, Februari, mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩna, mweri wa ĩtano, wa ĩtandatũ, wa mũgwanja, wa ĩnana nĩ ũrathirire, na rĩu mwathani watũkinyithia mweri wa kenda. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, gatagatĩ-inĩ ka marĩa tuonete na tũkoretwo namo mwaka ũyũ, no ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Ona ningĩ ũgatũiguĩra tha na ti kwagĩra gwitũ mwathani Ngai, no nĩ gũtwenda tu, ũgatũma tuone mweri ũyũ wa kenda, na rĩu nĩho tũrĩ mwathani. Nĩ wega, nĩ wega mwathani, ũrĩ ona gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũiga muoyo, ũrĩ ona gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũkorwo ho, ũrĩ ona gĩtũmi kĩiganu mwathani gĩa gũtwĩkĩra marĩa ũtwĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ĩrokumio na ĩrotĩo mwathani. Rĩu twakĩũngana mwathani mbere ndatũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ, twanagũtetia, twananegena, twaneka maũndũ me magigi, twanakũrakania. Nĩ tũkwenda kũhera mehia macio mwathani, na nĩgetha ona ũtwĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre mahoya maitũ, ona nĩgetha ũtũhingĩrie mwathani, nĩ twagũthaitha rĩu gĩtĩkĩre kwamũkĩra mabataro maitũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũgomanĩte kuma mĩhĩrĩga na iruka na ituri mwanya mwanya mwathani Ngai. Ona ningĩ tũkagomana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana mwathani Ngai, ona cia ngenge. Tũgĩũka mwathani mbere ya kĩgongona gĩaku, tũgĩtambũrũkia mabataro maitũ na kũrĩ we mwathani. Tũnyihĩte mũno tũkĩhoya, narĩ korwo twetĩkĩrĩka, narĩ korwo watũigua, narĩ korwo watũrũmbũiya, narĩ korwo watuonekanĩra, narĩ korwo mwathani twagĩa mwathani no gomanĩra mabataro maitũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ũikaro na maũndũ ma mũtũrĩre. Narĩ korwo tu Ngai watũkĩra, no tũhotanĩre, no tũtoranĩrie. Narĩ korwo mwathani tondũ tũgwetereire mũno mweri ũyũ wa kenda Ngai, ũtũringĩre ciama na ũrũmbũiye mĩciĩ itũ mwathani. Gĩũke rĩu mwathani na nĩgetha wĩgocithie na ũmwe witũ. Gĩũke rĩu mwathani na nĩgetha ũtũtongorie na ũtũterebe. Gĩũke rĩu mwathani na ũtũhe mwathani mabataro maitũ Ngai. Ririkana ona arĩa singles no monekanĩre na maũndũ mao na mĩciĩ yao mwathani, ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ yao mwathani, ona arĩa aritũ ihinda rĩa kinya mohoke wega, arĩa mena ciana ikũrĩa ikĩendagwo nĩwe na andũ, tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya, tũtongorio, twane na ithuĩ, na ũthiĩ na ithuĩ, na ũikare na ithuĩ mwathani. Ũka rĩu na nĩgetha wĩgocithio na arĩa mararera ciana mwathani Ngai kũrĩa ikĩendagwo nĩwe na andũ, arĩa matarĩ ũmarathime nacio mwathani. Ona rĩu mathukuru macokereirie, twaneana arutwo othe moko-inĩ maku mwathani tamu ĩno, arĩa megũkorwo na magĩka igeranio mwathani cia kũrĩkĩrĩria cia grade 3, grade 6, grade 9 na form 4 mwathani ũmonekanĩre. Ona arĩa megũkorwo magĩka igeranio cia gũthiĩ ikĩro icio ingĩ, ona arutwo a university magĩcokereria, amwe nĩ mararĩ kuo, angĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gĩthomo, twamaneana moko-inĩ maku. Ona colleges ũmamenyerere na ũmagitĩre mwathani, na kĩrĩa marathoma gĩkamateithia na gĩkamaguna mũtũrĩre-inĩ. Ririkana arutani, ririkana aciari, ririkana areri othe mwathani Ngai, ũka ũtwĩkĩre maũndũ mega na motugi na ma magegania. Thengio Ngai, nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩ tũbataire mbia, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku mwathani, tũtuge nacio na tũteithie twĩgomanie kũrĩha mathirĩ, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, ũteithie ona mena mathirĩ maitũ na nĩ matwĩrĩire matũrĩhe mwathani Ngai, ũtũteithie ona tũhote gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma kĩa mathĩna, mĩnyamaro na wagi, ũhinyĩrĩrĩku mwathani Ngai, ona kũhatĩrĩrĩka. Ũka rĩu mwathani na nĩgetha ũtuonekanĩre mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana na mawĩra maitũ, ũrathime wĩra wa moko maitũ mwathani Ngai na wĩgocithie naguo. Ona matarĩ mawĩra nĩ ũkũmahingũrĩra njĩra, ona gwata arĩa maretha no matoranĩrie. Amwe ona nĩ mekĩte interview, angĩ metereire gwĩka interview, angĩ nĩ application mareka. Mwathani ũromathiĩ mbere, mahotanĩre na mateithĩke na magunĩke. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ti itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ ũrĩ hinya. Mahinda maya ma moritũ maingĩ mwathani tũrangĩre na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Mogwati nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, no wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Ũka mwathani ũtũririkane na ũtũrangĩre, twarie thakame ya gatũrũme gwata mĩhaka-inĩ ya bũrũri, gwata kũrĩa tũtũraga mwathani, tũgĩtagia thayũ waku, tũgĩtagia kũrangĩrwo gwaku, ũkĩhoyagĩra andũ a kũrĩa Mau Narok na kũrĩa gũgũkorwo ngũĩ mwathani, kũgĩe na ũrũmwe, kũgĩe na thayũ, kũgĩe na ũiguano Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ririkana mbirarũ, ririkana birithi, ririkana arangĩri. Nĩ tũkwĩhoka mũno na tũgweterere Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Gatagatĩ-inĩ ka maya mothe no gũthiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arwaru, kwĩna andũ mahatĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ na makahinyĩrĩrĩka, kwĩna andũ na mataraigua me macini-inĩ ya ICU, kwĩna angĩ me HDU, kwĩna angĩ me wodi, kwĩna angĩ nĩ hĩndĩ marona rĩgĩtarĩ, kwĩna angĩ ona nĩ hĩndĩ mwathani maranyua ndawa, kwĩna angĩ ona nĩ gwĩthuthuria na gwĩthikĩrĩria kwa reke ndĩthikĩrĩrie tu mwathani, njigue ũrĩa ngũigua hĩndĩ mathaa macio mangĩ makinya nĩ ngũmenya nĩ atĩa mwathani. Kwĩna angĩ maroretio theatre, kwĩna angĩ mekĩtwo operation, othe twamaneana na kũrĩ we mwathani Ngai. Ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũhonio na mamũkĩre ũhonio na mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana ona arigitani ona mamateithagĩrĩria mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Wĩ hinya, wĩ mũtugi, wĩ mũigua tha Ngai. Ũkona nĩgetha ũrore ngoro ici cinamĩte na ikorwo nĩ hinya, bamĩrĩ ici cina kĩhana maitho-inĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao, ũmomĩrĩrie, ũmagirie maithori mwathani Ngai, ũmahe thayũ waku ona mĩbango-inĩ ya kũhurũkia andũ ao na mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ, na aya mahurũkĩte mahurũke ũhoro mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ matahetwo nĩ ndawa cia kũrebia, njohi mwathani, gayism, lesbianism, ona maũndũ mangĩ me magigi na maũndũ mangĩ maritũ mwathani Ngai. Ũkarĩu na nĩgetha ũmagarũre, ũmacenjie matuĩke ciũmbe njerũ. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario na rĩkumio mwathani. Ũkarĩu mwathani ririkane andũ arĩa mena macira, kĩhoto na ũma ironekana, ririkana arĩa me njera na arĩa me rũmande mwathani Ngai. Ũkarĩu na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ na ũikare na ithuĩ mwathani Ngai. Nĩ tũgwetereire, nĩ tũkwĩhokete, nĩ gũgũthiĩ o thabarĩ kũraya na gũkuhĩ, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maĩ-inĩ, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũgĩkua, tũgĩkua, tũgĩtwarwo, tũgĩthiĩ mwathani Ngai. Tũkwenda gũkũhoya tu mwathani ũtuĩke riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ, tũkĩregana na mĩtino, tũkĩregana na nguraro, tũkĩregana na mwathani na mothe marĩa moimanaga na mĩtino ona ikuo mwathani. Tũmenyerere ona othe matũithagia indo iria tũkuaga onao mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda kũririkana mwathani arĩa makoragwo na mawathe o harĩa marĩ, ũromaririkana na ũromarũagĩrĩra na ũromamenyagĩrĩra na ũromahotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ringwo nĩ tha na twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũigua tha na mũtugi, ũkũnengera bũrũri witũ wa Kenya, ũririkane mahinda-inĩ maya, ũterebe, ũtongorie mwathani Ngai. Twaneana ũtongoria wothe wa bũrũri ũyũ, mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro, ona arĩa othe mwathani mahetwo wathani ikĩro-inĩ itiganĩte mwathani. Twahoya gũtongorio wega, twahoya maũndũ magĩre, twaregana na ungumania, ũici, ũitangi, ũtheri mũru wa indo cia mũingĩ, nyitano cia mĩgwate, ũnyamarania, ũkungia wara. Twahoera bũrũri witũ kũgacĩra na gũkũra kwa ikonomĩ mwathani Ngai. Ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Thengio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ wega Ngai, tũkũririkana na matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, kũraya na gũkuhĩ, mabũrũri-inĩ ma Arabu na marĩa mangĩ, mamenyerere no magitagĩre na matikanariganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni mwathani, ndũkanamatiganĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha na gũkwĩhoka mũno makĩria, ũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũtereba na gũtũrĩithia mwathani. Ũhonokie arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhono. Kanitha waku ũririkane, ndungata ciaku ũiririkane. Mweri ũyũ wa kenda nĩ tũkwenda gũkuona mũtũrĩre-inĩ witũ. Mweri ũyũ wa kenda nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũgwetereire mwathani, wĩgocithie na mweri ũyũ wa kenda maũndũ maitũ magĩre, mĩtũrĩre yagĩre, ũtũhe rĩera rĩega, ũtũhe mahinda mega, ũtũhe mwathani ũtungata mwega, ũtũteithie mwathani Ngai gũtorio na marĩa magũtũgĩtĩire hinya, ũtuongerere hinya mwathani, ũtũninĩre stress, depression, gwĩcũrania, kũmaka, kũhaũka, kũinaina, kũrigwo nĩ atĩa mwathani. Twĩhe roho mwathani wa ũcamba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Nĩ wega mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega mwathani, tondũ nĩ ũhotaga na nĩ ũtoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ wega mwathani, no gũtũikara mbere, no tũthiĩ mbere, no tũtoranĩrie ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ wega ona mwathani, kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane, mĩke wega, ũmĩrũgamie wega, ũmĩhande wega mwathani Ngai. Tũkĩkana chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia, ona famĩlĩ yao, tũre wĩ Ngai na mwathani wao mwathani. Thengio nĩ rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media, kuma MD wa Shiro Haruru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ. Director wa program Fred Afune na directors arĩa angĩ na arĩa othe mahetwo ũtongoria na wathani, ũmamenyere no maririkane, ũmatongoragie no monekanagĩre. Aruti wĩra othe arĩa media ndamaneana moko-inĩ maku. Nĩ thengio mwathani nĩ amatũthikagĩrĩria. Kwenda kũmaneana moko-inĩ maku onao ũmarũmbũiye no monekanĩre na ũgomanage na mabataro mao mwathani. Aya monjoithagia gũkũ marathime no matheremie mwathani na wongerere angĩ aingĩ. Amemerekia ino na bamĩrĩ ciao ũromaririkana mũndũ na rĩta rĩake no meke maũndũ mega. Rĩu ona ũgĩka ũguo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire maũndũ-inĩ mothe na ũtungata-inĩ. Ona mũthenya wa Sunday no mweri 7 wena na hĩndĩ ya ordination yakwa ũkeyonania kũrĩa PCA Karen mwathani. Ũkarĩu maũndũ mothe tweneana na kũrĩ we Ngai. Ũkarĩu ũtũtongorie mwathani mweri ũyũ wa 9 twetiganĩria moko-inĩ maku. Twane na ithuĩ ikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ. Ũtũrũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai. Ona megũtũmĩte mabataro mao kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ kũrĩa gwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored. Ona mwathani ame kwa YouTube ona ame diaspora othe mahingĩrie. Tũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha tũma tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime no tuonekanĩre. Tũkĩhoya na macira mangĩ ũtanahoya mwathani nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria. Nĩkĩo mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Harĩa hothe ũrĩ uga amen na wĩtĩkie Ngai maũndũ maku magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria. Na ũkorwo wĩho na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga ũũ thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Amen, amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokia tũromamenyeire ta kĩũma kĩa ritho. Ona to ũguo magitagĩre no monekanagĩre no maiyũria na roho waku mũtheru. Arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Uga amen, amen. Twĩ mweri wa 9 Ngai nĩ atwendete, nĩ atũrũmbũyagia, nĩ atwĩciragia, nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtugi arokuonekanĩra. We wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani. Wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio na ũthomage maandĩko na ũrathimwo nĩ mwathani. Na twathaitha mwathani ũtawa twathoma maandĩko-inĩ twarĩkĩrĩria atĩ twagũthaitha ũtũhonokie rĩu, ũtũrute moko-inĩ ma maũndũ marĩa matũthĩnĩtie, na nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye we nĩwe Ngai, o we Ngai wiki. Tukiuge amen. Tukiinaga Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Haleluya. Mũnero aruse mwangi ũtũhorerete o ũguo twarithagĩria mweri wa 9 wa ũhotani. Ewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩ njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, woragire marigithathi, oneo yarĩ njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai Ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũhonio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Nĩ kũrikĩria na ndungata Maũndũ ya Ngai marĩa Mũturi wĩkaga wa nĩ Mũirũ. manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Natũraga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho, kiuga ngĩthambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ manene, nĩ ma magegania. Ona marĩa waneka ndũngĩtarĩrĩka mwathani. Ti itherũ Jehova wĩ mũnene, aroigua mahoya maku na makwa na atũhingĩrie. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Na ona hena bamĩrĩ ya mũtungatĩri Moses Kĩnuthia nĩ matigĩtwo nĩ Madam Lucy Nyarũirũ Kĩnuthia, cibũ wa Gĩkũyũ location, agathikwo Friday kũrĩa Kikuyu Presbytery Cemetery, na agakĩhorwo Church of the Torch kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ kũracemanio mũthenya gwake Thogoto. Arohurũka ũhoro Madam Lucy Nyarũirũ Kĩnuthia. Na ona ndona ona arĩa wa kĩrũrĩ nĩ matigĩtwo nĩ brother yao, brother yao ũgwĩtwo ntagwo nĩwe ndĩrarora, etagwo Gĩtonga. Yes, etagwo Gĩtonga. Na nĩ maragĩcemania arĩa Victory mũkawa wĩtagwo Hacienda, na mũmĩrĩrio ũrĩa wa kĩrũrĩ Ngai amũririkane na amuonekanĩre. Ona hena John Kate nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Madam Regina. Poreni sana mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori, Ngai amũririkane arĩa othe mũragerera mahinda maritũ. Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ wake. Ona hena bamĩrĩ ya Samueli Mũgo wa Kĩhũnga na Kĩhũnga wa Kĩhũnga, pore sana. Nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wanyu kana nĩ ũmwe waku mwana wanyu, na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo. Ona nĩ ndona Ruco wa kũmbũka, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na ngĩkwendithagĩrio na mweri mwega wa kenda wa ũhotani na wĩna ũgacĩru. Na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingo rĩu maũndũ nĩ mega, ũrakuo nĩ ndereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku, athũrime wega, na nĩ atĩ wahũthĩra Wingo customer nĩ maraheo cashback. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũrathiĩ harĩ ha Play Store kana App Store ũga download Wingo app, na to ũguo ningĩ no wandĩke kiugo SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 Na nĩgetha ũgĩkorwo ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkuona ũigĩrĩrĩku, na nĩkĩo tũroiga we go, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Gwatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gũkũne kĩrathimo. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, arĩ na ariũ a ithe witũ, ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani amũtongorie, amũtereve, amũrĩithie, amũgitĩre, amũhe mweri mwega wa kenda, atwarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ na athiĩ na inyuĩ, agomanage na mabataro manyu na atwaranage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya. Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũkinyĩria wega wake, na kĩrĩa mũtarĩ aromũheaga. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Ngũririkanie Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8, na nĩgetha twamere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha thutha ũcio timu ya kũihũria nĩ megũkorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Joy wa Macharia arĩ gũkũ, karibu sana. Yes, Muturi, how are I'm you doing? Fine and good. Are you good? Yes. How was your Sunday? My Sunday was fine. I was here. I Fine. went to church. Ehe. I went to Ikino. And I Ikino. came back. Yes. Ah. Yes. Kino rathiĩte mũciĩ? Ndĩrathiĩte mũciĩ kuona mũkũrũ. Oh, how is she? Doing fine. Eh, kama Yes. ũgeithagĩria ũcio nĩ beshte ya Aranjĩra mine. ngũgeithie mũno. Mwene tũgacemania Sunday. Nĩguo, karibu. Ĩtiguo? Ĩni. Sunday ithe ti the day D day. The D day, Sunday ĩno ya mweri 7 mweri ũyũ wa 9. Ehe. Kwambia thaa 3. Kwambia oh thaa 3 bado. Thaa 3 ĩ. O kanitha kũrĩa Karen? O kũrĩa Karen ĩ, gũtirĩ. Ih, matinacenjia thaa no thaa 3 eh. Thaa 3, thaa 3, thaa 3 tũgebanga. Lazima tukuje. Thaa 3 ũke, thaa 3 ũke. Toko no nginya ngoka nĩ hakikishe nĩ wekĩrwo. Rĩu nĩ rĩu nĩ Gĩthii. gĩthii. The last time was the collar. The collar, yes. Rĩu thaa ici nĩ gĩthii. Now it's gĩthii. Ah. Ĩni. Next time? Next time rĩu nĩ ũguo. Oh. Rĩu no wendire ndũngĩtuĩka bishop? Rĩu aca gwitũ Oh. gwitũ tũkinyaga rĩu hau. Reverend. Actually PCA rĩ, PCA. Warĩ rĩu wĩ reverend, Ĩni. rĩu ũgũtuĩka Ndĩrĩ o reverend rĩu. no rĩu nĩ gĩthii. Nĩ gĩthii ndĩrekĩrwo. No ũrutage magongona. Mothe. No ĩndĩ Arĩa marĩ haha mbere mbere na ithii icio nĩcio rĩu ũrĩikara nacio. Nĩcio ndĩikaraga nacio. Ah, that is Eh, fantastic. eh, For how long? Waikara mĩaka igana rĩu ũgĩthomera ũguo? We. Waikara? Ngwĩra rũgendo ta rũrũ niĩ Ndĩrenda kuona- ndambire 2019. Ndĩrenda kuona kana no ndũbore. Ndambire 2019. 19? 2019. That was how many? 6 years? Yes. Almost 6 years. Yes. Ndingĩtobora. Nguga nĩ Nĩkĩ, nĩkĩ? nguga nĩ mĩeri. Mĩeri ĩrĩkũ? Mĩeri 6, mĩeri 5 Eh, ũguo, kĩ. aca. But I wish you well. Thank you. Ĩtiguo? Karibu. Tũgoka. Nĩguo. Ndĩretha nginya nguo nani ya gũka mũthenya ũcio. Hey, nĩwe ngĩrĩ. Hey, I couldn't believe. Ona ngwĩciria nĩkĩo mũkũrũ agwĩkire atĩ. Anjĩkaga Ngwĩciria anga ndetĩkagia. Tukacemania nake hĩndĩ ĩyo. I hope tutakuwa na good time. Yes, enough time. yes, kunakuwa na Warĩkia time. kwĩna Yes. after. Yes. Ah, hena after? Ĩni. Ah, ũngiugirie ũguo rĩu nĩtũga- ithuĩ tũtigathiĩ tash. Eh, tũtikora. Ũyũ nĩwe wandeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũyũ ũyũ. Eh, tũkorire Lang'ata. Kina wega. Thank you, asante sana. Haya. Heza ndũng'we haha, etererai muone kũihũria ina biũ. Okay.